Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũrehete hamwe ajumbe makĩria ma 3,000 a kĩama gĩa KANU nĩ kũrĩanĩrĩra rĩa kwendekithio kwa Gideon Moi gũkahũranĩra gĩturwa kĩa president na tigiti wa kĩama gĩkĩ rĩhanĩkĩire. The KANU chairman be and is hereby nominated as the presidential candidate for the KANU, for the Kenya African National Union, KANU, in the coming general elections of 2022. I propose and I second His Excellency Gideon Moi. Ũndũ ũyũ ũkĩeheria gũkira kũrĩa gũkoretwo ho gwa kĩama gĩkĩ kuma mwaka-inĩ wa 2002 rĩrĩa marũgamirie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president rĩa mũico. The voice of the people is the voice of God. And I'm obliged to heed your call to serve, as it is the only patriotic thing to do. Makĩanĩrĩra makinya marĩa megũteithia kĩama gĩkĩ kwĩyũkĩrĩrio na makĩria, atongoria KANU nĩ manĩrĩire Gideon Moi arĩ na wĩyathi rĩu wa kwaranĩria na ciama ingĩ iria mangĩrutithania wĩra nacio. Simama imara, wewe ni wewe. Mtu asiambie wewe ati wewe si ni dynasty. Mimi najua tutaweza kutembea pamoja. Whatever position you decide to take will decide, do we have Kenya or don't we have Kenya? Moi ekumagarĩtio nĩ atongoria ciama ingĩ ta mũtongoria wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC, Kalonzo Musyoka wa Wiper na mũrũgamĩrĩri wa Ford Kenya arĩa maugire nĩ ũhũthũ o gũkarutithania wĩra hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Tuko pamoja. Ukienda utaenda utakutana na Musalia yuko pale, Kalonzo vile yuko pale, utakutana na wao na hata huyu yours truly vile vile, wakisema wanataka atakuwa kule. Ford Kenya as a party will work with KANU fresh. Unajua shida ni wafuasi wakati mwingine. Nakwambia suluhisho itatokana na sisi, kwani twajuana. Ona kũrĩ ũguo kũrerĩkana kũrĩ ona mũbango wa gũcokanĩrĩria atongoria yothe na muoroto wa gũthondeka ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩkanyita mbaru Raila Odinga gĩturwa-inĩ kĩa president. The team behind you here, plus also the Prime Minister, the former Prime Minister Raila Amolo Odinga, will be the team that will form the next government.